Ngeithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori utuko wa umuthi ni mahinda mange mega maria tugucemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenya ni mariko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Ni mwihoko wakwa muthenya waku ni watinda uri mwega. Gikuyu ugire kiara kiyuragio ni guita ihuti. Kiara kiyuragio ni guita ihuti. Kiara ni haria na thiku ici hetagwo mborera awethie gitagwo giko. Utangeita giko kiu kanini gitingiyura. Uguo noguo nawe maundu maku mari urenda gwika ndugetere ginya hindire ukambiriria me manene, ambia kare kanini ukarere na kaundu kau nigegutwika ga kuhinga. Kiara kiyuragio ni guitwo ihuti tondu hau no horio na thumu. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. President William Ruto gukirira aria makoretwo magiteta kumana na thabari ciake mabururi-ini matiganite, akiuga thabari ici ni cia kuguna Kenya indi cia kwiguna we mwene. Mehariria makigeranio gia KCPE na KPSEA kurikirira guku arutwo milioni 2.6 magitanyo kwambiriria igeranio icio. Riri nayo thirikari yugite ni yarire mitaratara mikinyaniru ya kugiriria wici wa igeranio. Mwamukeri magongo na mandwai na athuri a kiama aria marugamagirira mihang'o ya irua ria ciana cia tuhi gutangatha tariki 6 mweri ukite riguo kwambiriria kwa mihang'o ya kugimaria tuhi. Instead of reciprocating the warm reception that British Army Training Unit in Kenya received from Kenyans, the British troops continue to unleash terror on Kenyans. Na gikundi gia gutetera ihoto cia umundu gia Kenya Human Rights Commission kuria muthamaki wa Ngeretha King Charles wa gatatu rio tanyitwo kwambiriria icera riake guku bururi-ini keri ga kiumia giki acunge muhera kumana na minyamari kweria Kenya matungirwo ni thirikari ya Ngeretha hindi ya ukoloni. Macio no matemo gakunyita ogeni niguo turore mari mothe. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njiraci koni Nyambura wa Wamusha. Tukiambiriria ni ati kieha na ihoru ni igomeire thukuru wa muthingi wa Arap Moi county-ini ya Uasin Gishu thutha wa arutwo 5 gukwira ndemu-ini imwe magikenia hwaini wa ira muthenya umwe tu mbere ya kwambiriria kwa igeranio cia KCPE na KPSEA. Arutwo aya a grade ya 6 marari gataru-ini karia karatobokereire ndemu-ini yo kuria no murutwo umwe tu urahonokire hari arutwo 6 aria marari gataru-ini kau, undu uria utigite kiagago kinene kuri arutwo aciari na arutani a cukuru ucio. Mwandiki witũ Bataru wa Mwangi no ratwambiriria na riboti ino ya kieha. Ni ndemu iria twikite kihumo gia kieha na maithori kuri thukuru wa muthingi wa Arap Moi gicigo-ini kia Ombuge kia Inabkoi county-ini ya Uasin Gishu thutha wa mutino wa hwaini wa ira uria uracungiririe ikuũ cia arutwo 5 a kirathi gia 4 na aria maratanyaga gwika kigeranio gia KCPE kwambiriria muthi wa rucio. Gatagati-ini ka arutwo 6 aria marari gataru-ini karia karatobereire ndemu-ini no murutwo umwe uria wikaine ta Gideon Kigeno rahonokire na rio tanyite gwika kigeranio giake kia grade ya 6 kiumia giki. Atongoria na ikari matiganite aria magwikinyitie haria mutino urahanikire magweta undu uyu ta igutha inene kuri thukuru uyu. Nikakuja kufanya kazi ya shughuli ya upishi. Nilikuwa napikia watoto wa shule na walimu wao wakifanywa maombi ili waende kwa mtihani. Watoto wengine wakasneak. So wakati nilikuwa nimeshasavia wale walimu 6 wenye walikuwa wanatakana kukula, baadaye tunasikia nduru hadi watoto wengine wamezama na boat kwa maji. Tuliacha hiyo chakula tukakimbia, kukuja kupata kweli tukapata watoto wamefungua boat na wameingia nayo kwa maji na wamezama. So tulijaribu kuokoa, tukatoa wote, but baadaye tukarudi tukasikia wengine wameaga.
Aciari na arutwo arĩa mauma na kĩeha manyitanĩra igongona-inĩ rĩa mahoya rĩrĩa rĩharĩirio gwĩkĩra hinya arutwo arĩa matigĩtwo na kĩmako o rĩrĩ matigĩtie mathaa manini maikarĩre kĩgeranio-inĩ kĩao kĩa mbere. After they completed the tour, came back thinking that they would continue without supervision. So unfortunately, when children who are not supervised, something can go wrong, and that is what went wrong. So we want to convey our condolences to the families of the bereaved. Ili to heal mawazo ya wazazi ni kwamba wawachiwe nafasi ili waone watoto wao, waongeleshe, ili hata wakienda nyumbani wawe wameridhika. Mpaka saizi tunataka tujue clearly mambo iko namna gani, tunataka tukutane na wanafunzi tujue na tuongee na hawa angalau roho iweze kufunguka. Naomi Chepchumba ni mwari wa nyina na Abel Kipkemboi uria urakwiririe mutino-ini uyu agitariria uria mutino uyu urehete kiha gitagitarĩrĩka kuri family yao iria irari na mwihoko munene na umwe wao. Na nilipata taarifa mwendo wa saa 11 jioni, nikaambiwa my brother amepass, na tuna huzuni sana mwingi kwa kumpoteza yeye. Wakiwa pale walikuwa na burudika kidogo. Abel alikuwa kijana mzuri sana, very bright, discipline. Nasikia kama nimempoteza ni kama kijana wangu, juu wamesoma na kijana wangu mwenye ako form 1. Mutino uyu ukoneka gukorwo hutetie ngoro cia aingĩ kuona nginyagia mwarimu munene wa thukuru uyu ari thibitarĩ-inĩ akiamũkĩra ũrigiti kumana na mathĩna marĩa magiritanĩtio na kwahũka ngoro. Ĩndĩ ministry ya gĩthomo nĩ iheanĩte kĩĩranĩro kĩa atĩ kĩgeranio no gĩgathiĩ na mbere o ta mũtugo. Tulisikia story jana, imetuhit sana kama marafiki, ni kama jirani, pia ni kama kijana wangu. Metumeza sana. Kwitukira ndumiriri minister wa githomo Ezekiel Machogu nĩacakaĩte na family cia arutwo aya rĩu akĩranĩra atĩ thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthingatithia ũgitĩri wa arutwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa igeranio icigo-inĩ ciothe. Mwena-inĩ wake minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩeranĩire gũtigĩrĩra ũthuthuria nĩ wekwo kana hihi harĩ mũndũ wathaĩrĩire wĩra-inĩ wake na gũcũngĩrĩria ikuũ ici. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Okaide-inĩ kau igeranio cia kĩrathi gĩa kanana KCPE na grade ya gatandatũ KPSEA cikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ kũrĩ arutwo milioni 1.4 kĩrathi gĩa kanana na milioni 1.2 a grade ya gatandatũ magaikarĩra igeranio cia mwaka ũyũ. Ũyũ nĩguo gũkorwo arĩ mwaka wa mũthia kũrĩ arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCPE rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa 844 gũkũ thirikari ĩkĩranĩra nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtana na ũici wa igeranio guothe bũrũri-inĩ. Ngina wa Ndurwa na riboti ĩno. Thutha wa meharĩria ma igeranio mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku, arutwo a kĩrathi gĩa kanana na grade ya gatandatũ makambĩrĩria igeranio mũthenya wa rũciũ. Arutwo milioni 1,315,315 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KCPE ceceni-inĩ 28,533. Rĩrĩ arutwo milioni 1,282,578 mareka kĩgeranio gĩa KPSEA ceceni-inĩ 32,584 na ũyũ ũgũkorwo arĩ mwaka wa mũthia kũrĩ arutwo arĩa mareka kĩgeranio rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa 844. One is a question paper. Ihinda-inĩ rĩu arutani 223,223 nĩo mathũrimĩtwo na kũhĩtũkio nĩ TSC kũrũgamĩrĩra igeranio ici ta supervisors na angĩ 37,731 ta invigilators. Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kanjũ ya igeranio, mũthenya wa rũciũ arutwo makambĩrĩria na kĩgeranio kĩa mathabu gatagatĩ ga thaa 2:30 cia rũcinĩ na thaa 4:30 cia rũcinĩ. Kĩgeranio gĩa gĩthũngũ kĩrũmĩrĩre gatagatĩ ga thaa 5:30 cia rũcinĩ na thaa 7:10 cia mĩaraho. Macoke marigĩrĩrie na kĩgeranio gĩa composition gatagatĩ ka thaa 8:30 na thaa 9:10 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari yugĩte meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru arĩ hamwe na kumagaria igeranio thĩinĩ wa sub-county ciothe
kuria igeranio cirioyagwo konteina-inĩ maita merĩ o mũthenya. Mehariria maya magithiaga na mbere, kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET nikiuritie kanjo ya igeranio guthurima marihi maria arutani aria maramaka igeranio mamukagira oro hamwe na kumariha ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwarimu uria wiritwo athiaga supervise kana kaini vigilate mbeca iria ararihwo kuma cukuru yake kana kuria ikaraga guthie next kuria abatie guthie gusupervise kana kuinvigilate tana guku Mwea mwena uria wa Ndidiruku na kuu Kiana marahuthira mbeca nyingi gukira iria mararihwo. Makiaria hindi ya mucamanio wa o mwaka, arugamiriri a kiama giki kaunti-ini ya Kirinyaga maugite kwa ihinda iraya arutani makoretwo makihinyiririo makiuga maya kugomera mihang'o ino angikorwo kanjo ya igeranio ndigutacukia ikinya o riothe. Neki ukorwo ni kwenda services citu manegotiate na Teacher Service Commission tondu ithu tuli Teacher Service Commission. Teacher Service Commission igitunengerana kwa neki kwa Kenya National Examination Council tuko tuiguanire arutani aitu makariha mbeca ta ici. No ni turahoya parliament ikire mitaratara ikana motions nigetha ma make sure ona mwandikwe temporary ni tukuhota kuingira na agreement na Kenya National Examination Council nigetha tuhote kwarĩrĩria arimu. Maya mokite rĩrĩ ministry ya githomo yugite kanjo ya igeranio irabatara makiria ma ciringi bilioni 3 thĩinĩ wa bajeti nini iria tanyitwo gutwarirwo bunge kiumia giki niguo kuhota kuriha mathirĩ ma kanjo ĩno ma mwaka mũhĩtũku hamwe na kuriha arutani arĩa mekumaka igeranio cia mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Na tukendithĩria ciana ciothe iria irambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCPE ona cia grade ya 6 tugaciendithĩria hotani, na no ũingĩre harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme TV Kenya nĩyo page itũ wandĩke ndũmĩrĩri ya mwana ũrĩa hihi ũngĩkorwo ũkĩenda kwendithĩria hotani kĩgeranio-inĩ na nĩgũkorwo ngĩgũthomera tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩtiriha mũtamburuko wa mohoro. Tugetigana na icio, mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ okĩrĩire arĩa makoretwo makimenereria thabarĩ ciake cia nja wa bũrũri, akiuga ikoretwo irĩ cia gwethera Kenya mĩeke ya mawĩra na wĩigithia kuona nĩwe barũthi mũnene wa bũrũri wa Kenya. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, president augĩte nĩ egũthiĩ na mbere na thabarĩ ciake cia mabũrũri ma rũraya gwata gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kuona irĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, mũgarũ na arĩa makoretwo makiuga nĩ arathiĩ mũno nja wa bũrũri handũ ha gũthingata na kũramata mathĩna marĩa magomeire a Kenya makĩria kwambata kwa ngarama ya mũtũrĩre. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 40 ya ũtungata wa kanitha ũyũ kũrĩa ahũthĩrire mweke ũyũ gũtetera kĩhĩri gĩa thabarĩ iria akoretwo agĩthiĩ nja wa bũrũri. Kuna watu wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii, mbona umeenda safari hii. Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya. Mimi ndio ambassador ya Kenya ya kupanga vile Kenya itasonga mbele. Si ndio? Si mumesikia askofu hapa akisema amekuja hapa Uasin Gishu, amekaa karibu wiki moja. Si ndio? Alikuwa Nandi, amekaa wiki moja. Mimi nikienda tu kwenda kutafuta ajira ya Wakenya siku 2 kelele. Agiũkĩrĩra arĩa makoretwo makimenereria thabarĩ ici ciake cia nja wa bũrũri ta gũkorwo itarĩ na ũguni o wothe ikũrehera bũrũri. President agwetire icera rĩake bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kiumia kĩhĩtũku ta kĩonereria kĩa umithio rĩa bũrũri ũkũgĩa kumana na thabarĩ ici, kuona makĩria ma mĩaka 350 ya mawĩra nĩ mekuoneka bũrũri-inĩ ũyũ. Wiki iliyopita pale Saudi tumekubaliana na wao, wanahitaji watu wanataka kufanya kazi huko kwao watu 1350, na wanasema watu wa Kenya ndio wako mbele zaidi kwa bidii, so mjipange. Tuna sign bilateral labor agreement hivi karibuni, nitarudi huko in another 3 weeks
Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, mũtongoria wa bũrũri ohete makĩria mathabarĩ 38 cia nja wa bũrũri kuma ingĩra wabici-inĩ ciothe iria ateteire, akiuga igũkorwo na umithio mũnene kũrĩ Akenya kumana na gĩtĩo kĩrĩa Kenya ĩkoragwo ĩhetwo nja wa bũrũri. Juzi karibu nilienda China, acha niseme nilienda China. Nilikuwa na huyu Murkomen na viongozi wengine hapo, Ndungu nani, na tumepanga kabisa vile tutapanga mambo yetu. Tutaambia hawa watu tunataka mtusaidie hapa, tunataka hapa, tunataka hapa. Wakati tumeketi chini hivi, salamu, hata hatujasema anything, yule rais wa kule akasema, sasa nyinyi tunajua mnahitaji hii, tumekubali. Tunajua mnahitaji hii, tumekubali. Akasema ile mambo yote, mpaka akaongeza hata ingine hatuko na mpango ya kuuliza. Hĩndĩ igongona rĩrĩ Ruto nĩahinyĩrĩirie mũbango wa thirikari harĩ kũhũrana na ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kũnyitĩrĩra arĩmi na njĩra itiganĩte ta kũmahe bataraitha ya raithi ũndũ ũmwe na kũmethera thoko ya irio ciao. Akiuga ica-inĩ ikuhĩ thirikari ndĩgũcoka kũgũra irio kuma nja wa bũrũri kumana na ũingĩ wa irio iria kumana na mũbango ũyũ. Na hivyo tuko na ardhi nyingi ya jeshi, tuko na ardhi nyingi ya NYS, tuko na ardhi nyingi ya prison. Tumesema hiyo mashamba yote tutalima. My plan is to make sure that we don't import food to Kenya. Pesa bilioni 500 ambayo tunaagiza chakula ni makosa. We cannot continue to do that. Ngirivotera Kameme TV, Jitego Mwaura, Wagunya. Na riboti yo niyo tukwamba guikiria nayo, no nindakwira nitugukorwo tukiendithĩria ciana cigano no hotani kuringana na ndumiriri iria guthio kinjikagiria haria Facebook page itu ni Kameme TV Kenya. Okorwo kiandika ndumiriri yaku hau na thome igiri tu, ni mwene ya mwandiki witu ari kuria mwena wa Kirinyaga gwitwo Ina wa Kiaria ranjira ndirendithĩria my nephew success agakiranio rucio kuria Gakenge primary etagwo Lawrence Thandi Kagambo na ũngeithĩrie Vincent Karemi na Gloria Muthoni. Mũndũ nĩ mu video editor witu tagwo Jeff Joroge, nake ajira arendithĩria Maxwell Kinyanjui, brother yake areka KCP ni wa muisho, na sister yake tagwo Rispa Duta areka KEPS gĩkĩ kĩa grade ya 6 marĩ kũrĩa Kifathi Primary School. Tukamendithĩria ũhotani. No nawe gĩcera harĩa Kameme TV Kenya mwena wa Facebook ũnjikirie ndũmĩrĩri yaku. Reke twambe tũthũmũre. Season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy super bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners,
64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Orege mwireri mwende ngakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite na tugithie na mbere ni ati gikundi gia gutetera ihoto cia umundu gia Kenya Human Rights Commission ni kiuritie muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu ahoe muhera kuri a Kenya kumana na mitangiko iria a Kenya makiria mau magereire hindi ya wathani wa ukoroni wa Ngeretha na toria mwandiki witu Gitawaji kwaratariria gikundi giki kiugite muthamaki kuhoya muhera noyo njira iria igukindira wiguano wa Kenya na Ngeretha miario no yukitio riri muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu atanyitwo gukinya guku bururi-ini keri ga kiumia giki. Muthenya umwe mbere ya muthamaki Charles wa gatatu ambiririe icera riake guku bururi-ini ikundi citari cia githirikari nicikitirita kuri bururi wa Ngeretha gucunga muhera kumana na mitangiko na minyamariko iria a Kenya magereire hindi ya wathani wa Nyakeru. Makere guku Nairobi atongoria a gikundi giki moigite riboti ya uma na kihoto ya TJRC yendekithirie Ngeretha na bururi wa Kenya kuhoya muhera makiria kuri arui a bara ya Mau undu uria Ngeretha itoire ingathiirie nginyagia umuthi uyu. Between 1895 and 1963, the British colonial administration in Kenya was responsible for unspeakable and horrific gross violations of human rights. In order to establish its authority in Kenya, the colonial government employed violence on the local population on an unprecedented scale. Muthamaki Charles na mutumia wake ni merigirirwo gucera bururi-ini kwambiriria wa keri kiumia giukite icera ria thiku inya ria kugacirithia thiriti ya mabururi maya meri na icera ria mbere ria muthamaki uyu gitaru-ini kia Afrika. Gikundi giki ningi ni kiendekithitie bururi wa Ngeretha kurekereria riboti ciothe ciegie utongoria wa Nyakeru bururi-ini makiria andu aria manyaririkire. TJRC had recommended that the British government, the Kenyan president and the Chief Justice offer public and unconditional apology to the people of Kenya over the colonial and the post-independence injustices. Riboti igi gikundi giki kirenda cirekererio ni matigari ma mutwe wa Koitalel Arap Samoei na matigari ma Dedan Kimathi. All the historical artifacts held in Britain should be brought back for safe custody at the new galleries at the Uhuru Gardens, the National Museum of Kenya, among other official and informal sites. In addition to this, we believe it is time Britain brought back the skull of Koitalel Arap Samoei, just as Belgians have done with respect to the tooth of Patrice Lumumba in DRC, and they should also assist in the tracing of Dedan Kimathi's burial site for decent send-off. We continue to celebrate our Mau Mau heroes. We continue to ask where the body of Kimathi is. We continue to ask for justice. Matigari ma muruiri bara ya wiyathi Dedan Kimathi merikanaga makoragwo njera-ini ya Kamiti na gutire kwamenyekana haria athikirwo. Instead of reciprocating the warm reception that British Army Training Unit in Kenya received from Kenyans, the British troops continue to unleash terror on Kenyans. In March 2012, a British soldier murdered Agnes Wanjiru, a 21-year-old mother, and dumped her body into a septic tank at Lions Court Inn Hotel in Nanyuki. By the time Wanjiru's body was found, all the Batuk soldiers who had been at the hotel had returned to the UK. To date, the culprit has never been prosecuted. Muthamaki Charles ningi ni athingatitwo gutigirira aria othe manyaririkire ni mariho hathara ni Ngeretha ni wathani moru wa Nyakeru. Ngiribotera Kameme TV, Njeta Gitau wa Wanjiko. Muthamaki wa Ngeretha harakinya keri ga kiumia giki aikare thiku ithatu guku bururi-ini. Tugitigana na icio ni ati athuri a kiama aria marugamagirira mihango ya irua ria tuhi ni matangathite tariki 6 mweri ukite ari guo riria mihango ya kugimeria ciana cia tuhi ikambiriria guothe gikuyu-ini. Ida-ini riu athuri aya no manireire ritwa ria rika ria mwaka uyu riria rikuruhanite kana rikurikanite tarika ria gutiriha mathomo ma 844 tondu kimera giki nikio gikuko gikirikia githomo kia 844. Wainaina wa Kiarie niwe utuhaririirie riboti ino.
Thutha wa imwana gutiriha kigeranio gya KCPE kiria gikambiriria muthenya wa rucio megukorwo makihariria ni undu wa mihango ya kugimara na kuingira kirathi-ini kia wanake, mihango iria ndundu ya athuri gikuyu-ini mathiete na mbere na kwihariria gutabania. Athuri a kiama ni moritie aciari aria mari na imwana iria ikugimara mwaka uyu kurumirira mitaratara yothe ya irua kuringana na unduire. Hau niho ciana citu cia ihi cianjagiriria wira wa kumenya muthuri gwitwo muthuri ni atia, kurua ni atia, kurua umu ni kuga atia, nigetha magacoka gutuika atongoria a micii yao, magatongoria atumia ao na ciana ciao na magatongoria ruriri na bururi. Kuringana na muikari giti wa ndundu ya athuri bururi-ini Ndung'u wa Gaithuma ni gukoretwo na ugaruku munene kuma riria athuri maiyukirie mihango eno muoroto ari kuhimbiria unduire. Wira wa irua na wira ucio ni wa athuri na athuri a Kiambu County ni njui ni makoretwo na cikaro nyingi cia seminars na aciari a ciana icio ona atiri a ciana icio. Na kuona anake aria mekugimara no nginya maheo ritwa ria rika, muthamaki murugamiri wa irua bururi-ini Thiong'o wa Gitau ni aniriire ritwa ria rika ria mwaka uyu rigitwo rika ria gutiriha 844. Oho mihango eno ni theremetio makiria kuria unyitani na atumia nyakinywa ona iritu aria mararikia kigeranio gia KCPE ni mabangirwo kuheo motaro. Ciana citu cia iritu ni mekuoyo ni nyakinywa o gituo kuma standard 8 mathie maikario thi mabundithio mitugo na meikarire nigetha onao magakiona athuri a kumagura. Thirikari ya kaunti ni nyitanĩire mihango-ini ino, athuri makiuria gutungwo watho mbunge-ini cia kaunti rũrĩrĩ-inĩ rwa Gikuyu niguo makagayagĩrwo mbeca cia mihango ino ro mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kũngĩ nakuo maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahithũkĩtie ng'ombe 12 iria cikuĩtwo mũgũnda-inĩ wa Mwalimu Farm mwena wa Gatong'ora Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu na maikia ngono ekwĩrwo atatũ a wĩici ũcio. Kuringana na kamanda wa borithi wa Ruiru Alexander Shikondi ni ati ng'ombe ici ihithũkirio gĩthĩnjĩro-inĩ gĩa Kabati kũrĩa ithatũ ciacio cikorirwo ithĩnje. Kuringana na ene ng'ombe ici kuma mũgũnda-inĩ wa Mwalimu Farm ũrĩa ũrĩ mwena wa Gatong'ora Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu ni ati thutha wa gũkora ng'ombe cio ciĩtwo kĩroko kĩa ũmũthĩ mekire mĩtũkĩ kwamba mĩtego ithĩnjĩro-inĩ ngũrani mwena wa Kiambu na Murang'a. Kĩmwe gĩa ciarĩ gĩthĩnjĩro gĩa Kabati mita nini tu kuma taũni-inĩ ya Kabati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Na rĩrĩa arĩa mekũhũrĩte kambĩ gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ mahotire gũkũrana ng'ombe ciao ta imwe cia iria igũthĩnjagwo nĩguo mamenyithirie aruna ao hamwe na maabithaa a borithi. Tukoretwo twina incident nyingĩ mũno atĩ tũtiraraga toro tondũ ũici wa ng'ombe na mbũri ũkoretwo wĩ mũingĩ makĩria, na twageria gũbuata gũtirĩ hĩndĩ cirĩ cionekana mwena ũrĩa ithiaga, na ndiũĩ kana nĩ ndawa maheaga andũ mũndũ agakoma tũkĩra rũcinĩ rĩngĩ wakorwo nĩ ciirwo no rĩngĩ wakoma thaa 9 thaa 8 wakora ũgĩũkĩra rũcinĩ gũtirĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi mwena wa Ruiru Alexander Shikondi augĩte harĩ ng'ombe ici ithatũ ciacio nĩ ikorirwo ithĩnjĩtwo, kũrĩa rĩu borithi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atatũ arĩa nĩo mwene gĩthĩnjĩro, ndereba wa ngari ĩrĩa gũkuĩte ng'ombe ici na mũthĩnji ũrĩa ũkorirwo agĩthĩnja ng'ombe ici. Rĩrĩ ũthuthuria naguo nĩ wambĩkĩtwo kamũira mahingũrĩrwo thitango. Ene ng'ombe ici marauga ciĩko cia wĩici wa mahiũ nĩ ciongererekete mũno kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mũhĩtũku, kũrĩa rĩu maiyĩtwo mahiũ ma mamilioni ma mbeca. Icirwo tukwo mũthĩ ũciĩkĩte rough estimate ciothe nĩ ta cia 700,000 tondũ ng'ombe ĩmwe tũkĩmĩhe rough estimate nĩ 65,000 ĩrĩa nini, no mũici ũrĩa ũiyire tũtiĩ kwendagia ta tondũ mũgũri ndetĩkĩra kuga ũrĩa agũrire. Na thicio cika Mwalimu Farm nĩ kũiyĩtwo makĩria ma ng'ombe 300 kuma rĩa kwambirie kũiywo. Ogo nĩ mbũri nacio ciyĩtwo mĩciĩ kũrĩa no tirĩ mbũri
mahataga kiramburi makua nginya tori mathi makiuraga magithĩnjaga. Rĩu ene ng'ombe ici nĩ morotete mwene gĩthĩnjĩro kĩu gĩa Kabati makiuga ng'ombe ici igũrĩirwo nja wa gĩthĩnjĩro na ndanathũrima kana nĩ ene mahiũ mekwendagia kana nĩ cia kũiywo. Ng'ombe ikĩiywo nĩ gũthira irathira twageria gũbata twanyita no rĩu mũtwanyita gũkũ he kaũndũ uga atĩ ndaramenya mwene mũgũnda ũyũ no gwathikĩria thoko ĩno ratuĩka atĩ nĩ ya mwene gĩthĩnjĩro na akĩrauga nĩ no man's land atĩ gũkũ no kwendia mendagĩria. Ngakĩũria atĩrĩrĩ ũngĩgĩtiga kĩhandũ atĩa ng'ombe andũ marĩgũra citarĩ na marũa ng'ombe itarĩ na nginya rĩthiti ona mwendia andũ mũĩ na we nĩ watigwo ũkĩendia ng'ombe ũngĩnyitwo cio ngĩgaciumako. Kurari na ndũgamano gatagati ka hũri biacara kuma wodi-inĩ ya biacara kana kurari na ndũgamano gĩcũnga mwera twambĩrĩrie rĩngĩ nĩ atĩ kurari na ndũgamano gatagati ka hũri biacara kuma wodi-inĩ ya biacara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru kũrũgamia waki wa thito iria irakagwo barabara-inĩ ĩmwe mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Hũri biacara kuma thoko-inĩ ya Nasha na ĩrĩa nĩ ĩmwe ya thoko iria nene tauni-inĩ ya Naikuru maugĩte waki wa thito ici nĩ ũkũhotomia biacara ciao kuona waki ũyũ nĩ mũgarũ na watho. Wanjeri wa Kariuki na riboti ĩno. Nya umwe thutha wa thirikari kwĩgwatĩra mũgũnda ũmwe wa thibitarĩ na ũrĩa wahahamĩtwo nĩ andũ kĩũmbe. Rĩu bara ĩno ya kũhukia ũhahami wa mĩgũnda nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru kũrũgamia waki wa thito barabara-inĩ ĩmwe mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Munene wa motungata ma kaunti ya Naikuru Ndagĩtarĩ Samuel Mwaura augĩte waki wa nyũmba ici cia biacara ũrathiaga na mbere mũgarũ na watho na gũtirĩ rũtha mahetwo nĩ thirikari ya kaunti. Bara no ĩkuĩte thoko iria ciothe ciĩ taũni ĩno na no ĩkuĩte stages na nĩ gũkoretwo na very unfortunate incidents. One of the developers nĩ ageria gwaka kiosk ira ũtukũ hau nja wa mosque na nĩ ũndũ woguo kwĩ andũ mokire andũ a thoko kuga nĩ makũrũgamia mwaka ũcio na nikio tuoka niguo utigakorwo na incidences ya insecurity. Ithuĩ twĩ wananchi tũrĩkinyaga handũ tuona handũ haigĩrĩirwo kĩndũ nĩ ithuĩ tũrĩkoragwo tũrĩ mbere ya thirikari ĩkinyĩte gũka gũcioya. Mwaura augĩte matigwĩtĩkĩra andũ kĩũmbe mathiĩ na mbere na kwĩguna na mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa kũguna mũingĩ. Na ndacokera biũ nginya thirikari itũ ya kaunti ya Naikuru tondũ kuma ira nĩ maroneka nĩ manjĩte gũcokia indo cia mũingĩ iria ciĩyĩtwo ona ici ciĩgwakĩtwo haha ũguo cia momorwo ona makaingĩ acio mayageretie kama maũndũ macio no tũkũmomora na tũtikũgwagwo ona hanini. Anthony Maina mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ya Nasha ĩmwe ya thoko iria irĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru augĩte nĩ mekũrutithania wĩra na thirikari ya kaunti kũnina kũhukia kaimana wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ. Koguo mũndũ othe ũrenda gwaka ona okorwo nĩ gwake nĩ akorwo na involvement ya thirikari. Mũndũ othe ũrenda gwaka kiosk taũni kana mwako wothe nĩ oke gwa thirikari na grabbers marero matige na ũhoro ũcio wa kũgeria gwaka indo matarĩ na approval. Nyũmba ici cia biacara irakagwo mũkĩra-inĩ wa barabara ya Burumashua, barabara ĩmwe ya iria nene mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Thengio mũno Wanjeri wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na no tũgũthiĩ na mbere na mangĩ maingĩ. Ndĩrenda thome ndũmĩrĩri ingĩ igĩrĩ tũcoke twambe tũthũmũre. Ya mbere nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Chege Kimani wa kũrĩa Nyambarĩ aranjĩra arendithĩkĩria cukuru wa Kamu John Primary School ũrĩ kũrĩa Kabete Mũgũga Ward. Mũhei mwerekera etagwo Charles Chamo aranjĩra nake arendithĩria tũnices twake Ĩnjũ Kimani, Cleona Derito na Christ Derito ũhotani igeranio-inĩ ciao. Ndikanda gĩthomo ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ithuĩ Casti okay. Na mũndũ ũgwĩtwo Jerry Terry nake aranjĩra arendithĩria Vincent Maina arĩ kũrĩa wa Njohi Primary. Twambe tũikĩrie no ngũcokereria na ndũmĩrĩri ingĩ ciaku. Hapa hakuna mtu anaweza kunificha kitu. When a father's past is revealed after his death, leaving his empire in the hands of his wife, son, daughter, and I'm here to mourn my husband. His other wife. Ambazula. Usijaribu. Uniwezi mimi.
Who will get the castle? You have rattled the snake. The war of succession is on. Inca Siri starts October 9. Only on Maisha Magic Plus, channel 163 on DSTV, GoTV, channel 3. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Gikundi gĩa Save a Life nĩtũthiĩte na mbere gũteithia arwaru arĩa maremereirwo nĩ kũrĩha mbeca cia thibitarĩ. Tũteithĩtie makĩria ma andũ 5,000 na tũhotithĩtio nĩwe gũkorwo ũtũnyitĩrĩire na njĩra nene. Tũgakũũria na gĩtĩo ndũkananoge. Na paybill itũ nĩ weno. Ririkana mũteithia wa mũthĩni nĩngai agwatagia ngwatio na maanda maingĩ me magetha maingĩ. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasiwasi. Gwitũ turaire tukĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Watu nĩo kinyira 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no Thũmbĩ na Rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metini. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitana nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndũrũmeni matũũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na tugicokereria mwirori mwende tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati endia na athondeki ya uniform kuma kaunti-ini ya Nyeri ni matetete kumana na mwerekero uria uheanitwo ni arutani anene a mathukuru matiganite kaunti-ini yo wigie thoguri ya uniforms matuka-ini mao. Onjoria ya maugite mathukuru matikoretwo makigura uniform kuma kurio undu uria utumite mathie hathara nene kuona aciari makoragwo mathiriirwo kuria mariguraga uniforms undu uria umaimite biacara. Wambui wa Ndirango na riboti ino. Ahũri biacara arĩa nĩ endia na athondeki ya uniform kuma kaunti ya Nyeri rĩu nĩ morĩtie thirikari kũruta mũkana kũrĩ anene a mathukuru gwĩthema gwĩkuruhania na thogore ya uniform. Onjorithia ya maugĩte magũrire ngora imwe cia gũthondeka matonyo ma arutwo mĩaka 5 na mwĩhoko wa kũgacĩrithia biacara ciao, ngora iria marauga marĩo nacio. Kĩrĩa kĩndakarĩtie mũno na kĩrĩa kĩndehete haha nĩ mwarimũ gũtuĩka nĩoete wĩra wakwa akagiria thũkũmĩre ciana ciakwa akagiria ndĩrũgamĩrĩre mahitaji makwa mothe. Kwĩrwo ĩno ti njega cokia ũgĩre hana hau nĩho njugĩte uniform ciakwa irĩ. Thoko-inĩ ya Kamũkũnji endia ya marauga nĩkuo mbeca ciao ikomete matonyo maya ma uniform marĩa maikarĩte nginyagia mĩaka 5 ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie imwe ciacio gũthiĩ na mbere na gũthũka. Ndamũtumĩra niĩ ndĩ mũciari ndumĩre mwana wakwa nĩ athiaga akamenya na rangi no ũrĩa harĩ handũ
aramenya cito itorete cireagwo ni mbia itoraga makonia tariu turokoraga ithogothete ikaria ciothe nayo ni hathara nene muno tuthiete. Biashara iria Amerika ya hau kabere yari na umithio ithiete itete thaha makiuria thirikari kuhinyiriria watho ucio cenjio kuona mahota kuhinga biashara ciao kaimana. Parimu arumia coka na nie ndume nguo uguo tu no uguo ndahoya ithuĩ tũtirĩ mwene twatuma kabocari kau karahĩra rangi harĩa karĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Tugetigana na icio atungatĩri ya gĩkundi gĩa Sauti Mashinani nĩ mathingatĩte famĩlĩ ya Kĩrĩma gwĩtĩkĩra kwaranĩria na aikari a Njirũ nĩguo gwĩthema kũmamomorera nyũmba ciao. Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa JRCC mwena wa Njirũ gũkũ Nairobi, atungatĩri maugĩte rĩendekithia rĩa mbunge a gũkũ Nairobi rĩa gũcokia cira wa mũgũnda ũcio riko ti ikinya rĩega, amu kwaranĩria no kuo kũngĩmateithia gũkorwo makĩgwatĩra mũgũnda ũcio maiguithanĩtie na famĩlĩ ya mũtigairĩ Gershon Kĩrĩma. Toka go plead na family ya Kĩrĩma kumera ati korwo metikira na macoke maikare thi maiguire andũ aya tha metikire marihe kindu kira mangihota kuriha tondu ni turatarajia kuona ati ikuo no ikorwo cikionekana njira nene muno tondu andu angi makite nyumba icio na roni angi magaka na kuhinyanĩrĩria matikiri gigi matigarĩtie no riu kumania na hau kuga ati ni kumomora meterere ikuo thini wa bũrũri tondu andu matingĩtĩkĩra kuona nyumba icio igĩthiĩ thĩ mũgũnda wa eka 10,000 koguo family ya Kĩrĩma korwo mwaigua nyumba ya Ngai ikimwarĩria ni wega mucokanĩrĩre na muone ni wega ati tutirenda guthi goti-inĩ turenda andu aya mahote kurugama ta family iria ingĩ na mwĩtĩkĩre kĩrĩa giothe kingĩarĩrĩrio bona nĩ ranjung'wa rĩrĩa andu aya itu maingĩrire either maingĩrire makimenya kana matekũmenya either ni kuhenio kana o ũrĩa maingĩrire. In future ni turabatara tugie na policies njega thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩguo tukagitĩra mwananchi wa kawaida, tukagitĩra andũ aitũ arĩa marang'ang'ana kwĩũkĩrĩria na kũrera ciana gũthomithia ciana ciao, tumateithie matanakorwo nĩ ũndũ ta ũyũ. Koguo ũndũ ta ũyũ no hoe ndũkanahanĩke rĩngĩ na no nyende andũ arĩa othe stakeholders, andũ arĩa othe responsible no horo ũyũ in future tukainanĩra njũng'wa thĩ na niguo tugathondeka maũndũ maya matikahanĩke hĩndĩ ĩngĩ. Na tulio mũgũnda-inĩ ũcio wa famĩlĩ ya Gershon Kĩrĩma nĩ atĩ gĩkundi kĩa atumia a ndigwa arĩa marũgamĩrĩire mathikuo ta a Kamatuto na arĩa maikaraga mũgũnda-inĩ wa Gershon Kĩrĩma nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra thutha wa kwĩrĩkana atĩ makũrĩha famĩlĩ ya Kĩrĩma kũringana na thogora wa ihinda rĩrĩ wa mũgũnda ũrĩa marauga matingĩhota kuona aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa gũthondeka mbeca cia kũgũra mũgũnda na thogora ũrĩa ũrĩ ho. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte aingĩ matingĩ ni mathikuota ya matirĩ na mbeca cia kũgũra mĩgũnda ĩno kuona aingĩ ao aciari ao nĩ makuire kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũrĩa rĩu morĩtie thirikari ĩhũthĩre mũtaratara ũrĩa yahũthĩrire mũgũnda-inĩ wa Waitiki mwena wa gĩcũa-inĩ mĩaka 4 mĩhĩtũku. Tokelezee, ninaona watu wengi ambao ninawaongoza wanalete kilio yao wakihuzunika, wengine wakilia ya kwamba watu wao wamepelekwa hospitalini kwa sababu ya mshtuko ya ile uamuzi wa koti ulifanywa. Na nimekaa mkutano na watu hawa nikawaongelesha na wamesema wanaomba serikali ingilie kati alafu waletwe pamoja na familia ya Kĩrĩma na waelewane wakaweze kulipa hii ardhi wanakalia badala ya kufurushwa. Na kulingana na hali ya watu ambao wanaishi hapa, watu ni vizuri waangalie wale ambao wako chini na wale ambao hawana uwezo. Hii ardhi ama hizi maplot ziwekwe kwa ile bei ambaye watu wataweza, hii pesa ilipwe na suluhu ipatikane. Niko na register ya hawa watu wote ambao wanakalia hii shamba na tunaweza kuleta hizo records kwa haraka ndio maongeleo ianze
na watu waweze kupata njia ya kulipa. Tutaithiriria inigetha migunda no tuhote kunyita na tutige kumiria ciana cito na family itu farafara ithie ikathinike ikiangamika. Mbeca iria mena cia andu guku niko na kiria kinini marutete ona ni mahinyirirekeire already. Kwaguo marenda tu okanyamu kanini mangihota gwikagiria thirikari korwo mugunda no wiguikane kidogo kidogo ujaja kibaba nigetha tuhote kurugama na tuikare maisha maria andu aguku marahota. Ikundi mwanya mwanya cia guthaitira maria maturigicĩirie itongoretio nĩ gikundi kia Back to Basics nĩciũkĩte hamwe kĩharo-inĩ gĩa City Park gũkũ Nairobi itanya inene arĩ kũheana nguo ciao iria matekĩraga handũ-inĩ ha gũcite kuona nĩ inyitaga itemi inene harĩ gũthũkangia maria maturigicĩirie. Na mwambĩrĩria wa gikundi gĩkĩ Esther Wanjiku Karanja na nyiti itemi aya nĩmorĩtie endia nguo cia mitumba kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia gũte nguo icio handũ-inĩ ha gũcikagia rũĩ-inĩ kana kĩara-inĩ nĩguo gũthaitĩra maria maturigicĩirie. And then karibu sana. All the youth were mobilized by these Kwetu residences to collect clothes and bring the clothes so that we don't find our clothes in our landfills, we don't find clothes in our dump sites. So what we did is we told all the students to collect the clothes they have. So today they have brought all the clothes that they don't need, and we are here, we have a charity desk here where it's free for all. So anybody who feels there's something you like from there, you take. Through this event also now we are educating, sensitizing and allowing people to make a contribution to the climate. Other than Kwetu residences, we have corporates. We have our past champion who is Beida Tours, who we planted a lot of trees the other time in this river Kibarage here. And what we are saying is if you are a corporate or if you are a person or if you are an institution that otherwise is not, you cannot be able to afford to plant 20 million trees or to have a big event, you have a platform with Back to Basics, because we are now forming a movement of eco-conscious citizens. Through these donations, hata sisi wenyewe tunasikia vizuri na tunasikia vizuri it's going for a good cause. So I'm very grateful for this opportunity. Nashukuru sana tumepewa this chance to come and interact with everyone and also to give back to the community. The youth wanafaa kuparticipate sana juu in the end hii dunia ni yetu na tunahitaji pia kuikuza ili vizazi vijao pia waweze kuitumia na ipate kiwako. Mwiroreri mwende riu ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgĩcokeria tũkũingĩra iharo-inĩ no ndĩrenda hungure kũrĩa Facebook ndagĩka nini tu thome ndũmĩrĩri ithatũ inya iria ũndũmĩire. Ya mbere nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Rũnja wa Nyama arauga arendithĩria ciana ciothe cia Gakenge Primary ũhotani. Phyllis Kĩraba Kĩmando nake arauga arendithĩria Trevor Kanyingi PC Academy Kahawa West, Abigail Wanyeki wa ICK St Elizabeth Kahawa West na ciana ciothe cia cukuru icio. Juri wa Boing'ang'a nake arauga my nephew Jeremy areka kigeranio kũrĩa Carmelville Catholic Church School Nairobi. Mũndũ witwa George Kim na kerauga Dennis Wambugu arendithĩria Dennis Wambugu Njoroge arĩ Gĩthima Primary. Reke twambe tũikĩrie tũgĩcokeria tũingĩre iharo-inĩ. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#.
Orege mwirari mwendenga kunyita ugeni tuingire iharo-ini tumenye na kuo ciana cia atumia ciatinda atia. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ raundi ya kanana ya ngucanio cia ligi nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo FKF Premier League nĩ ithire na mbere ũmũthĩ kũrĩa mbĩtĩka 4 ithakirwo. Ngucanio-inĩ ya mbere Nairobi City Stars mahotirwo nĩ KCB na bao 4-1 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex na gũtigĩrĩra atĩ KCB nĩ yatamba nginyagia namba 3 thĩinĩ wa ligi na pointi 15 marĩ thutha na pointi 4 ya arĩa matongoretie Posta Rangers. Ulinzi Stars nao ihotire Shabana na bao 4 gwa kĩbũgũ. Kariobangi Sharks yauma na ũhotani wa bao 1 gwa kĩbũgũ magĩthaka na Kakamega Homeboys, gũkũ AFC Leopards ĩkĩhota Nzoia Sugar na bao 1 gwa kĩbũgũ kĩharo-inĩ gĩa Sudi Stadium. Today, thankful for the boys, they've given us the 3 points and 4 goals. Tuko pleased sana because of any set pieces. The last time against Ulinzi tupata set piece mingi hatukuconvert. Lakini tuna thank God today tumepata hizo set pieces na we were able to convert. Hiyo run tukinaomba Mungu iendelee. Then hopefully the players pia wanaweza step up. Then itakuwa good result because this is a marathon. Just the beginning of the league. So just keep up every game tuna approach differently. We hope to keep the run going because that's our main objective. So long as we approach every game differently. So we hope that the coming matches pia tutapata good result and it will be good for the team. Kũgena kuo timu ya mũbira wa gonya ya KCB nĩo ahotania mwaka ũyũ a gĩkombe kĩa Impala Floodlight thutha wa kũhota Nordscript na point 25 harĩ 23 ngucanio-inĩ ya final ĩrĩa ĩrathakirwo tukũ wa ira kĩharo-inĩ kĩa Impala Grounds. Na ũhotani ũyũ ũratigĩrĩire KCB nĩ aiyũkia gĩkombe gĩkĩ rita rĩa gatano kĩrũmanĩrĩrio na ũguo gũgathĩka rekondi ya gũtuĩka kĩrabu kĩrĩa kĩhotanĩte gĩkombe gĩkĩ maita maingĩ makĩria. Kocha munene wa kirabu giki niwe Andrew Monde ni acokeirie athaki ake ngatho na kunyitanira na gutigirira ni matetera ngerenwa eno guku akiuga riu maitho mao marongoreirie gwika wega kimera-ini kieru kia mbitika cia Kenya Cup na iria ikambiriria tariki 25 mweri ukite. That is on headaches. So we got ourselves slow when we started playing, but I think we just pulled out at the last minute and won the game as an extra time. We've lost a few players at the national team and just coming back to give a chance to the new guys who are coming in and trying the new system. So it's a matter of just growing a team and to be able to bring everybody into the same circle. So I know we still have other players who have gone to the international duties. So we still have a team, like you see, Nondis have nothing in the national team. So that's their best squad they have for the league. So I think we can still back ourselves that we still have other players who can still come back and make us stronger. This was a build-up match for us to see how good we can be as a team.